Melkisedeki mwathani nĩagwetete agagothũra kuma kũrĩa ndunaga kwamũra ũtuĩke mũthĩnjĩri-Ngai wa mũthemba wa Melkisedeki. Nĩagũtuĩte mũrĩithi wa ng'ondu ciake nĩguo twarithie na mbere ũrĩithi wa kĩrĩndĩ gĩake ũrĩa rũthanju rwathani rũrĩithagie rũrũ rwake Mwathani. Tũngania kũmũthũcia Kristo ũsherehekee na kũrĩ Ngai ithe. Tũngania kũmũthũcia Kristo ũsherehekee na kũrĩ Ngai ithe. Ta mũrĩithi mwega, ta mũrĩithi mwega, rũrũ rwake Mwathani kũrĩa kwĩna nyeki nduru na kũrĩa kũrĩ na maaĩ ma muoyo. Kristo arutĩte muoyo wake, nawe ruta muoyo waku nyondo wa ng'ondu cia Mwathani. Ta ũrĩa Kristo wekire ũrĩa rũthanju rwathani rũrĩithagie rũrũ rwake. Wĩhokage Ngai wĩra-inĩ waku, muoyo nĩũkũheage hinya na ũũgĩ wĩra-inĩ waku. Ũrĩa rũthanju cigitĩre tũtongorange na rwĩna thayũ na wĩingĩhe ngoro-inĩ. Ũrĩa rũthanju cigitĩre tũtongorange na rwĩna thayũ na wĩingĩhe ngoro-inĩ. Tongoragia na ũcamba rũrũ rwake Kristo rũkinye kũrĩ Kristo mũrĩithi ũrĩa mwega. Tongoria kũmũthũcia Kristo ũsherehekee na kũrĩ Ngai ithe. Tongoria kũmũthũcia Kristo ũsherehekee na kũrĩ Ngai ithe. Kristo arutĩte muoyo wake, nawe ruta muoyo waku nyondo wa ng'ondu cia Mwathani. Ta ũrĩa Kristo wekire ũrĩa rũthanju rwathani rũcokanagĩrĩria iria cihurunjũkĩte. Mwathani nĩagwetete agagothũra kuma kũrĩa ndunaga kwamũra ũtuĩke mũthĩnjĩri-Ngai wa mũthemba wa Melkisedeki. Asante wana Subscribe to our channel, like and share.